Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere. Yes. Ugirora thiini wa kirikaniro ri ni hari kindu twitaga the story of creation or the creation story. Yes. Ndio kandu wa mithoma ukaigua atiriri in Genesis 1 na uiguaga atiriri Ngai akiumba bere viuri yari okigigide hanaga it had no form. Yes. No anyita naho niho Ngai akiri akiuga atiriri mai mamukane akiuga kuri othe kugi otheri akiuga kugi kindu twitaga nduma. No anyita akiamurania muthenya no tuko kuno kuombeire nyamu cia riera-ini akiumba nyamu cia mai-ini nyamu iria ikoragwo ikuruma guku thi ici ciothe akiumba. No anyita agitinde kogwa akiumba miti akiumba irima na maundu maria mangi mothe thiko ya gatandatu akiumba mundu ya mugwanjari akihuruka agithira akirikia kuma hau ri niki kigoro gwa Ngai yombite ande thutha miaka 10 ri ana kigwatiriri karoka bibukuria mara ngire kigwatiriri na Ngai akiharuruka agiaka AK47 kana Ngai agikuruka agiaka kindu gitagwo kibaru iria cia bara uri waigua aza riu ri reke nguteithie ngwire atiriri Ngai ni atigire wira ucio baire wini atigire kuruta mawira macio maundu maria tumbeire mari maundu maria basic na maria twabataire nigetha ugie na ihinda riega guku thi no hote kumutungata. Ngai ni umire hau kata riu Ngai akoragwo yo observer no wego observer maria maumaga na guku ja kwirora igeranio-ini itago igeranio kana ithurano moka kurora uri ithurano cireka atia ciratabanio no karora riri no report mandikaga haria muico matiuka ekayona ona makiona gukihakano matira utikahakano aza Ngai ni observer akiona mundu agiaka kindu gitagwo AK47 mundu etagwo Karisi kana fukana etagwo atia Karisi Magic mundu wagira AK47 Karisi Magic etagwo kindu takiguo kana City no bwaga Karisi Magic kindu takiguo by the way Karisi Magic ni muini ni muini wa Kenyumba Ngai Ngai atwigire observer nigetha ta imagine let me tell you agotigire riu we creator atigete mundu creator na niki andu mena rutha rwa gwaka indo njuru na maka indo indo njega ono korwo nyamu ino iretwo atia nyamu ino iraturia igatunina ino irari andu covid riu ona kana yathondekeirwo laboratory ri kana yathondekeirwo kuri Ngai ari observer ore wonaga mo observer ri na ndagiririe thondekwo tondu ni akuhete kindu gitagwo hinya ucio wa kumba riu akoragwo ndenda unyite kiugo giki observer maima kumagioka kurora ithurano Kenya jawa bururi maumaga jawa bururi ndithiguo mangeigwa ati ni iraiywo ri imona mone ballot ikuitwo guo ri ni maragia asa ona no makwirete ehdia gua ballot icio ni ureka uru asa metagiria muico mandike ki report riu nake Ngai etere muico andike report wewe kwa mundu wa mucengi enda uko ukachomeke moto amira milele urona thaici nginya guthuka kwa riera nginya uhoro wa mirimu itaramenyeka ndawa yacio maundu ma mothe ni maria mombitwo ni mundu Ngai atumbeire maundu mari mega muno no rore ubaka mundu ka mbere ri ugwetagwo Adamu ri uiguaga Adamu aikaraga ku mugunda-ini wa Edeni mugunda wa Edeni nakuo nikuo nginya Ngai aigite muti umwe wa bata muno na wa mwanya wa matunda na Adamu wa uria Ngai akiwake ucoke iguru athikagite mundu ngirake ningi uguka kuria edo tigwa watemirwo no watemirwo kana wariirwo kana ni njogu ciarirwo rwaigua ombite maundu ma wonaga ma me muoyo agacoka akomba maundu maria ma bata kata ndui bata wa irima tha ici you even don't know bata wa irima no Ngai ni bata wa irima na you even don't know tha ici ati ukire wiuria ati bata wa matu wiuria bata wa miti no maundu ma mothe mari ma kurehe harmony thiini wa muturire wao wa mundu to Ngai ndaikaraga guku thi no agicoka agitutua creator na nikio taru katangwiraga atiriri taru ciana ciaku icio igiri ugite ri ciana ciaku icio igiri ugite ni ithagire ndaigua ati ukijira ati ona Ngai akirege tugucokia marua makwa by the ndamwandikire o April na kunguria atiri maki ndirake ndagathondekere kana ngia apply na ndia agacokia marua macio
approve ndere hoka na apply approve ticho kwanza atikora gwogu we ni mucire na nyina wa ngari mwira ni ati ndurenda kuongerera kana tukugia ki kana kai agutwite we creator na nikyo igwa gatiri ona we othiri go creator ekagatia creator go maundu ma mururo na thiini wa thina ori mothe matigeirwo mundu na nikyo urona let me tell you hindira wega na uruirekeka God does not intervene no anyita he is just an observer ni kurora arorete ule mureka no gatagate gaku ri no karora ri ni mundu intervenaga mwana akurira teguthie thukuru ri ni undu wa wagi wa bia ri no anyita ni undu wa wagi wa mbeca ri mundu niwe intervenaga mundu ra ubetwo ni Ngai nigetha thia ga create mwana ucio atuike kindu kingi kiega no anyita because maundu macio ni mogatuirwo namo na nikyo gwiraga ngakwira ati kwi maundu tagathomithio ni mundu na maundu mangi ni mawe gwiciria wiciria na mutwe waku kata Ngai ndombire mucinga witagwo GK47 aca ndombire kindu gitagwo Gurunet Ngai ndari handu ombire matimu na mabanga na rithathi icio ndari handu ombire by the way ici ciothe tondu wa Ngai ni atuhete kindu gitagwo free will ri free will no anyita agakwe choice ya gucagura nigetha ucagure na nigetha muhanane nake ri ucagure gwika uru na ucagure gwika wega anyita ni kuri aria macagurire gwika uru nacio nio matuthondekeire matharaita ma muthemba uriku nacio mathiete na mbere macagurite gwika uru ri itondu reke ngwire ati kata mundu angikara hu athondekage ati nuclear bomb ati weciragia ati atereire ati akaheana ita migate ati ni akahunia ciana cia ndigwa nayo ati kana akuraga nyamu cia githaka ciothe ona kono kuraga nyamu cia githaka ciothe akire gwika uru no ta imagine mundu akirete uguo computer-ini arakira thondeke nyamu itagwo nuclear bomb agirete agweka atia ni akuraga andu ndakwira reke ngwire gutire hingo kaigwa mundu andiraiga ni hindi turagaya nuclear bomb andu mareraini reu oborori tukutumira ka nuclear bomb gaku mugaira ciana cia ndigwa turi hingo kaigwa maundu ma muthemba ta ucio icio ni indo njuru no anyita na ciumbitwo ni andu ni tondu Ngai ni atuhete hinya wa gwika atia wa kumba we thiini waku wi mumbi umbe andu aria angi matuike andu ega no anyita umbe andu aria angi matuike andu ega umbe environment yaku ituike njega umbe circumstance iria uri ituike njega you get the point tondu wi mumbi na nikyo aigwa mundu gwituhecera igatiri njikaraga kigunya-ini kio wi iguru mwende hinya no anyita na hingo ciothe hindi ndona uru ri ni ari ukaga agathaitira kangua kidaya no ndukanakire ati wiri ati handu gacemania ati na hecegeretio haria vote vote akuitwo ni Ngai uguo kidaya ni mathina-ini make na ari haturagwo ni andu no anyita na andu acio nio maramumba ndagika iyo makamutua kindu kiega makamuhatura haria ruo-ini ruria ari ukahaturwo uhaturagwo ni andu let me tell you uhaturagwo ni andu koguo wikare umenyete atiriri kiri oromba niki tondu Ngai ni observer riu thaicire and he won't intervene let me tell you ona maundu maku magethie uru God ni andu ekuhuthira andu mari o agutumire andu moke maguteithie nigetha moke amaguteithie and let me tell you gutire mundu thaici katawaragirio ni Ngai no anyita ukahenio ni mundu ati mundu aragirio ni Ngai ni thamiri yaku ekwaragiria tondu Ngai riu ni observer gutire kindu atekirite thiini waku kiria giothe urabatara ndarabatara ati gutinda ta imagine ati gutwikite ati Ngai ari kwaragiria thaici akanjariria agacoka akariria kaire tukagonjera getagwo agacoka kauma hu akariria mundu gwitwo ria gatonye akariria ke Ngai ni thamiri ya mundu iria ikiritwo thiini waku ni Ngai tondu nduri kindu in fact ona kwa Ngai nginya we muore ruoro no kamenyeka we ni weu you have been sealed no anyita uguo niguo kuri riu Ngai agutigite we utwe we mumbi utwike mumbi wa maundu maria mega na nikyo thamiri yaku gutengeragia hindi ya mundu ena thina ni tondu thiini waku nekirwo undu uriku undu ucio na nikyo igwa kindu kia mbere mundu reka uru ambaga kuraga thamiri iriku iyo ni wambaga kuraga tondu thamiri ni o Ngai tondu thamiri ni kanwa ni mugambo wa Ngai is the voice of God ne ikaraga igikwiraga ati uguo reka ti wega ni ona mundu uraka miciga thaicina na githirwe igwa nikiganda turahingo na aroiro ureci turathondeka rithathi cia gwika atia cia gwika ati guthomithagia ciana ciitacoka kana kurima mbembe umuthi turathoma ati thirikari no ikite wega muno iraturehire blackboard turandika nayo na rithathi kiri kindu ta irokorio ukoraga mundu urotereirio kuraga mundu rithathi iyo anyita ona nyamu itiko cio rotereirio muno no korwo ni nyamu ni umete mutitoine gathi kuri andu kata let me tell you one thing ndurigite kuigwa thirikari iroraga nyamu aca
Andire athi kuraga njogure ciothe riu ciikuna. In fact ona akiri kuraga eroraga poachers. The government is killing the poachers. Aria marathi gutega nyamũ icio. Aria marathi gutega nyamũ icio. Riu koguo ri gwenda gukwira atiri thiini waku ri. Ngai hari atigaririire in your life. Yes, he's just an observer. No menye ni arandika riboti. Ikwigie na andu acio ni macoka magathie na kumakandika riboti. Makaiga kirarikiie ni kiyitwo. Kwanza polling station yata kuona ni keirwo muno aithe tukaiga kwendani yai na kou mwakeiya gwa mugeka atia mwaragira kunyita mwana sirima you see rwakinya hindi ya Ngai ndukamwira ogu atire kwendani because right now God is your observer. Ni arona maria mothe marekeka. Ni arona maria mothe marekeka. Nwanyita riu koguo ri nie ngukwihoya tu tondu wi mubire na Ngai akumbite wi mubire. Yes, twika wa kumba maundu maria mega umbe andu ega. Wanyita your neighbor mubia twike kindu kiega, your wife mubia twike kindu kiega, ciana ciaku ciumbe itwike kindu kiega, ngui ciaku ri ciumbe itwike ngui njega. Wanyita mbuku iria unjira ni ureithagia ri umba mbuku icio itwike mbuku njega, ti mbuku ya kuona mundu gwega cimairwo murorete na maitho ma wendo miumbe twike mbuku njega. Nguku ciaku taguo kiria wothe wanyita ginya mimera yaku ginya ki wina hinya wa gukiumba gitwike kindu kiega. Yes, so let me tell you na ni gwenda andu ma understand haha korwo Ngai tha ici no aromba ri ikorwo no aromba angiumba go indo njega ici urona ciothe ginya nda ici wonaga cia kurevia ti Ngai aca ndukaheni ciumbitwo ni andu mambite kuraga thamiri ciao ciumbitwo ni andu mambite kuraga mugambo wa Ngai thiini wao ao ni ucio nio mombite indo icio by the way. It's not God. Ngai akinyirie thiko ya mugwanja ya gatandatu mugwanja kwanja akeyapirwo akeigirira uria kahana atia ku murona gwaikara atia agirwo maundu ni chojo agirwo maundu me sawa nwanyita kuko agitutigira na agitwekire giothe twabataire na agicoka akigira agikira mugambo wake thiini waku nigetha mugambo ucio ugakwaragiria ugika wega na hindi ureka ki ureka uru uri twina andu twitwa gutatari andu aguteithia andu na Kenya zimatirenda guteithio maigo meiganeti okariko toreri akariko inyu muteithigete ate muratida mugitwira nyamazeni ate komba nini nzamiri gani imekufa mundu agira koria ngino jae kuya nduthi riu yoko bangite tondu Simon araria nduthi no nginya kuya athia kare andu ao na mundu ungi nake orakinjuria ati man Simon ona bangi no mundu ahandire na ndire mwire atiriri ona magurukia ri ti mundu ahandire mahanditwo ni Ngai no ni mundu adiscover no matiriagwo yes koguo ri ni atutigithie kugeria kwambia gu question Ngai tondu niguo arenda na ithio agerete ati kanona bangi ri Ngai wahandire na ithio tugire horo wa kumba gwire etago justification yari kujujo moro wa wega ati akagucagia akakumbira hagatongoria iguru azoka kugata ni acoraga acoraga wethi na mbere na gucora gutire mundu urakuria mundu ni acore kiari wa marate nduko ciaku ri ithe witu ri iguru ni oyo ciu na gacimenya wega muno makiria ithuĩ no kwaria twaragia na mibango mangi ma miaka igana mingi taki tau ni ndina mibango turabanga hau na andu a insurance Kenya muka development ni 20 years na ka mortgage ka policy ni ka policy 20 years ndio ati wa retire kire okariaga ndi kidoge ikara toka ku arucio no kinya uikare we atiriri we waku ni sawa no as long as we muoyo ri ikara we na mibango yo ikara we mundu ta we mundu we muoyo uikare ta we mundu we muoyo no pambane na maisha ta mundu we muoyo uhurane namo ndirakwirire haha ndirakwira ati Joshua elwo ni atindikangite miaka na ndirakwira gutindikanga miaka ndugecire ati niguikara uguo nde uriage kiria cucu wanyu arehe aca kana witagia ciaria kumbia kutikuo gwitagwo gutindikanga miaka gutindika mwaka ni kutindika na maundu maria mekagwo ni mundu wa thi na especially a man ugatindika nginya ugatigirira ati kiu kimbere yaku ni kiehera ukona nginya mwaka ungi ucio ungi naguo ugatindikana naguo ugatwanana na maundu by the way ukahurana namo kungi magakurunda kungi ugokira ukarugama ukehura no gathie
na mangä by the way ukora na maguru tondu thina witu naguo ningi wa kata ukagira riri kuria wagirirwo kura ndui wanyita ndwe he kundu waguo kura na he hangi waguo kwihitha ndiye kana no amenya uguo he kundu waguo ni kura ukora na maguru uguo kuvu uthiete he hangi waguo ni kwihitha nigetha thina ucio ukana kaundu koguo kahituke gukuona kahituke gategukuona wanyita na he mane waguo ni gutungana namo no ri we mundu wa guku thina mundu wendete itamenya andike ko gina thina nawe ri mothe ukaga uruteire githuri ugatigwo vestire kana haria mataire kuhitha ukaumira ugapambana namo tigo hau ugachomoka pambana namo haria hagwo ni kura ure na maguru kuvukuvu ri ukehugura ningi ati mupambane na thina uriku na thina ucio ni kuri mathina maria turwaga namo maria tuigwa mundu akirwa atiri na mundu ucio ni ararwite na thina uriku ni ararwite na thina ucio na kwi mathina wagwo ni kwihitha kata nigetha thina ucio geka atia ugahituka nwanyita he mathina riu maria namo tukiugaga atiriri ni guthie tanyaga wanyita ukahura kona igiri kona ithatu wanyita thina ucio kona mundu ungi ugeciria niwe ukeigira mundu uriku ucio we ukora nona ukeherera nguri iyo no thina witu mathina maingi mothe unorore nginya na ke mbe guku mutai-ini na ni urore wone mathina mothe mundu araruta githuri urenda kupambana namo upambane namo kuve kijeshi na wewe unakuva hiyo kijeshi unakuva utakuva utakuva lero he story ali haha I think sometimes ago dikani mwanake na dijede gwita tari mwanake wa nduthi mwanake ucio agatungana na thigari agatungana na thigari ri agetio marwa magutwarithia nduthi akaga nanyita marwa magi gutwarithia nduthi akatia akaga ndari namo haya akiurio tu maundu turia tungi borithi cimoragia maundu macio mothe agekatia akaga agakirwo riu ri tugithie ki borithi akaruma borithi kuru gwitha kuruta riu sati muruwe na thina mataire kuhithira uhituke tondu ucio ti thina wa gupambana naguo kwi mathina waguo by the way waingira handu kiruru-ini ukehitha na ugakira na ukera kanua gaku na mihumo yaku ikireki nigetha thina ucio wike atia uhituke no ithuĩ turakua by the way kata ti undu wa undu ungi ni kugeria kupambana nginya relationship icio urona ni we ni urakira ukona thina ni ura wa gutengererwo na maguru gathie tanyaga hire itekwenda gwika atia gweterera ndagika ona emwe ona itekwenda nginya ona gukua ona ki anyita thie hure weru uthie tu wendo rutekwihugura no ni urakorwo kaigua atiriri mundu ucio ri ona na no igwago haha oigwa gati mundu ucio ri ona githeca kwa kana kahiu kau agage kwa gatire thire cikurukire ri arakite gukwe muri ararumana anyita na ke aramuda mundu ongi kahiu aramuda mundu otofiu ri wega ni mathina mangi wagu kurora ukarora ukona haria na tondu thina kata thina urehagwo ni andu tikindu kingi ile mambo ambayo unapatana nao kila siku ni yale watu wanakuletea hiyo ndio shida na thina uyu kaingi na kaingiri ni ukora ati gutire thina wirutaga point A ukere point B ni gukuago ukarehwo ni andu ndio ma transporta riwe nawe urenda ati wiyumie ni rwaga na thina kijeci ni ndiuragira nguri ndiheragira nguri ni andu hagira nguri ni kaba umeri no ndingehera nguri ukiuma undu magego meri zati tigarite kiande kimwe tu andu hagira nguri ukurwo thimbu ukurwo thimbu igwe wega nironire anake kavindu karathiururukaga guku ndio kana ni tauni ino kana ni iriku magoka magakora mwanake mundu ungi hau makiaria na muiritu ndarakonete ka video kau makamurugira aya maratunyaga mwanake mundu ucio mamutunyaga migathi ni guku tauni tauni ino matiamenyaga nake ri ni akuite thina na manengere kwa bahati njuru ri akiutia ria matari thina ni murathire nake wa mundu ucio nake
Era akurekera na kiacio thina. Tondu nigu na kiacio nigu na ndakira ngati no kone marokire handu marakinya maratuika ni mahunio mahutirio ri. Riria monire uria gwathie ri. Ori. Gutire warugamire kuga atiriri. Ati karike we tu oni ora wikaga andu. Asa. Munyongoire manyongoire na kiacio ri. No aririkanaga mwana kionge wari na guku kibira. Thigari ciahithete handu kona-ini uguo hindi ya post election akuite mahigo uguo ndimenyaga ni thigari athiete kuhura ndika no muririkana uracokire ona thigari ri kwari kibira kane kwari huruma ndimenyaga ona ari waku no ni njwite hindi ya post election nduririkana mwana kiocio na andu aingi ni njwera magiririkana mbica icio no mamuririkane mwana kiocio riu kunu ko gwitagwo kurira thina nwanyita ugakura hau tiara hetagwo gukinya manene ni gukinya maraihu Kwaliti ya mororire uguo ikege uti watina ndire nake sikio no cio mwanake kuko gwetho kwere thina no ti uke okuite mahiga meri ati tondu you are aggrieved ati wi murakaru anyita ucoke cemanie na thigari cia turai na ina mahiga meri ukuite na mangi meri me muhuko anyita ati wamberie komela ikiai umerage ukuhurwo miuthireke nguteithie ngwire soka kwanyu nizagi ukayurio ni mamu wanyu he mwanake waiguite mathina make ketha menda kwehererwo nuririkanaga he mwanake ungi ningi kibaki akiaria hindi itamenyaga kaeri ya madaraka no yari thigu fulani kura Nyayo stadium agatonya agoka gaikaro hakuhi na president wanyita president yake aliari akimwira atiriri thina wito ni motu we hata ukiongea ujue shida yetu ni unga ida da tigiria kinyamu ke wajoroga maine ide motu abira kenyitwo kanwa no la kanwa ola kanyitago gakimera takabata eiro mogice mogatia bata nigetha ngirio azogera da wiki akagira kaida kuma wake harukirio andu harukirio riu ucio niguo twitaga orimu tondu ariri maundu mangi let me tell you waigwenda kwira atia withina wa kwihithirwo wanyita reke twambiririe withina mundu aruaga naguo head on ati gutiri undu ngioka wewe herere tondu ucio ni waku exactly ta thina to wina mundu ugwitwo Bill Gates na mundu ugwitwo Melinda ucio ni thina riu uraugaga ati no nginya muhurane naguo muri eri wanyita tondu wanyu ucio ni kuri thina wa kwihithirwo ugaikara handu kiruru-ini kana kihuti-ini ukarika thina wiki atia uhituke wanyita na ni kuri thina riu ucio ndwendaga nginya kuhithirwo riu ucio ni harehetagwo gukinya maraihu ugaikia mitacu reke ngwire ta muthuri gwaikitie mitacu akigairwo mugunda ni Kenyatta amuria atale makinya igana amwiria wa ihiga akinya haria guikia kamuda wake ukinya ethirwo ni radiro mathiku ithatu ahorite githaka Era na thigariria cia ngui agira kinyathani higa ya kwenda ikia ri rakinyire ha ngetha kimwira ngire gutengera uratengerira kimwira hene kurutia ndirarutagia nditi nigetha hote nyone haria nguikia hota guikia handu haraya akimuria atiriri nditi na githe mundu acokaga na thutha nake akimuria ati aria maikagia itimo macokaga na thutha kamathiaga mbere Ahora egoire. Oi. Ado marenda tu. Usemania na thina head on. Wothe. Uria watuika ate no woka. Na we nginya hero methinduri. Woko gona ndirona nginya thina o wina hea. Na guka nyu ndi akwirite niguo wamukinyirie hau. Na kurwa naguo. Na Mewezwa. Mewezwa. Ni part 2. Ni ukurigana na uria wionete ri. Ola twagaria kwiyumia ruma tumewezwa. Tanu he muini witagwo riri. Muini wahigitie mundu wetagwo riri, muitumia witagwo riri, Kim Kardashian. Yes. He muini witagwo Kanye West. Wana kure rugongo na hindi arenda akuruira gitigia kiria kia president. Higono mahitahitane na mundu gwitwo Trump. No mutumia wake ri. Akira andu akoragwo bipolar.
tigana inake oyo ne bipolar tigana inake no me ona ke siri mara tiganire yes leo digano ile kuoka tari musetho cyo no menya tiriri atumia matitigago asa atumia no matigaga arume ni hinya muno kaigwa ati ucio wako ni gutiga atigire utire tondu ona gutiga ngimutiga atia ora mutiga atia atari we ne beatigaga we yana kuachanga yes leo dikiwe ule mundu ugwito Jackson mwaraiga ati atuwezeki tumewezwa bwana watu agaria kuyumia arume tumewezwa thindeketwo guthindekwo atire mucetho hatire itharu by the way katoke ugetungumanagia uria nyonaga ugitungumania ukerutaniria muno by the way uria gwitagwo kwirutaniria ukehurithania na gusave guko na ndewa ikara thina arume ona ndungigura raundi ni ndu wa kurora warora ati raundi eguka 3,000 kambiria gwika mathabu 3,000 no icike shopping nyumba wega mathabu ma muthemba ucio ugacoka ukagia tunyamu ngeyaga kurathima mukambiriria kuya tuindo na guku gugwitagwo kira majuja farm na guku kamuru ukiandikagwo nake akandikwo marito manyu meri hau uguo nigetha ni ukimwendete ni bibi yako ni ona mugithi kuria kwa wakiri mugathi mukandika maritwa meri namba yaku ya kibande nake kaima taito-ini gacomoka cieri indi waikarite kuaro no ni urimu urarutetereire ciana ciake igimare cikinye ni aramenya wega ari abangire utiarera gwatiri ni uri kwirigite kuigua kiuga ati akenjerwo mbuge kwa murume utire tiko wega riu ni githomo kiria twathomithio ni Bill Gates ona mundu ugwitwo ria ndu uria ari etagwo atia mundu urabatithirio muthenya ungi uyu kibol urabatithirio swimming pool kibol ngajoezi akwa itirari njiganu atithirio swimming pool ine ndi ndari wote mama tino ndi agatame ndi ndagonie tari kakara ndio uti ndo atangika ndio tari kakara akoro mundu ramwirire ndenda kugia kafe mkidogo ndenda kugia kafe mkidogo na ingihuthira ritwa ria kure swimming pool no ngika ritwa gakwa gakombatira kidogo wera mai mane makome mega ni maruwi to ni maratherera ma swimming pool moka magekirwo nda magathera kuma muria athambirite Saturday aiko ni wenda aremirwo ni gwithambira ndio ni ugejikia ruini na wikie joguri wewe terera jogu mwena ore ukendie ndukenyona utoberera kukwira kumaini ukwira kumaini utajira atirire tondu burakiuga igura tondu mukiare getari itheruri ni muthuri ucio kata ni namba 4 kugia indo thiini wa thi ti Kenya aza thi thiini wa thi ono ko heru banderu emundu ajiria Kenya ti wago mathira magitara hu ati na mbe moigire akaitha twate gutoka itoka cie Kenya ni gukira ikirite sigeta mafia nyumba itoka ikoro kira ikirite ciakaga mabanka sigeta mafia mabanka-ini na numera indo zangero menye mundu cie na kambuni ta 30 na agiaka kuria gwitwo ka West ri akagana ritwa ria kambuni fulani na ndukamuona hau agiaka ro akagana ritwa ria kambuni fulani nicio ni kambuni ciake mundu cio ndukamumenya asa njeri yake njera tigo guo guku tonga ati andu mangirwo maubire tonga wao wega niguo kimenya Bill Gates ri gugitarwo ri itoka iri cietagwo itoka cia thibu cia bururi cia thi ino tuikaraga ri Bill Gates angiuka mundu wa 50 na ku ma 50 na ku kana ma 60 kana ma wandu kindu na ku aya mbere haha matongoretie ni Kenyans mabatia manyumba kura ma Westerns soke mundu meta mawing akina mawareni akamareni akabuffet akamareni buffet no wacio matoka moke mundu ungi wa kuria China akamwita gwa ngari baba no kuona andu muthemba ucio acio maikaumbira ku Kenyans haria iguru ri makoma ithite na gujinia maji no marateo ati makaga nyumba magaka nyumba igakwo kundu gwa kubanga mbia keke gwire ni ukamenya mothe ni matu muri wiguite mundu ra wariti akiga all is vanity mundu cia amenyete muno amenyete muno mwitungumania uyu nyonaga arume maretungumania agateyo rugundi ukirite ugu wiroreire mburi yaku nginya githira haria Mandora ni nginya haria ka muthia kareka hai hindi ni gakirengwo giteyo anu ria murengi ukamwira na handu hau ndona ndora ega kama kau agiteithia gatikugwithia kiro ciana ciaku itikararire mutumia aku ehumbe wega ikare wega macio mothe ni ukuhingera ni mega ni mega
no gwakinya nä kä hinda kä rä a gä tagwo kä a breaking point gutirä må ndå tå ngiuga atä å cio nä immune Asa. gakinya nä breaking point Yes. nä immune na tå maå ndå tå rä a tå ratiriga maå ndå maya by the way nä maå ndå ona å tangä twarä ra aciari ni ta må ndå å ngä ndä ronete andä kä te akauga atä hä ndä no president ahinga rä ahinga rä ahingä rä irio kauntä ä mwe na gå kå kä rä a gwä thagwo Eldoret na kå u nä må tumia ugaga akauga we ahingä rä irio na kå ahingä rä irio na kå u na tondå makä rä ona må ciä na kå u rä agäkona hatirä bata atinda agä ng'ang'ana atä gå tinda agä coka na gå kå na ciana nacio rä itikä rä thukuru tiguo kwahingå rwo na githä gå tirahingå rirwo mweri ĩmwe å må thä na githä ti mweri inya arandä kä te akauga ira arakorire tauro ya må irä tu wake wa wä ra gwake mbabu na mzae akoragwo ikara kũu. The man of the house is here. In the house. Yes, you see now the man is left in Nairobi and the wife with the kids. The kids and the wife is in Eldoret. Locked there. And she knows you do some farming there. You have like 5 acres. Yes. And then she tells you now, is there the need of me coming back and with all the hassles and with all the roadblocks? Yes. And you tell her, no. No problem, sweetheart. No. Even if they open on July, you just stay there. There is no problem. Then, after the president opens, she decides to come unannounced. She decides to come and in that bathroom, she finds the house help. Towel. In the master bedroom. And that's when you know the devil is not your liquor age. So the big question is, what is the house help's towel doing in your master bedroom? There is no big question. You say you are right on Twitter and tell us that you have seen that your marriage cannot go into the next phase of your life. Yes. And you have decided to call it quit. You have decided to call it quit? Yes. But you have discussed and you are going to bring your kids together. Yes. So you'll be staying in the house just like housemates. And now you see you are not going to stay like housemates. Yes. You know, after you catch him, he has to go. So who is supposed to go? The husband or the house girl? It's the one who has been caught. The house girl was not caught. It's the man and the towel. handu hoguo ri handu hoguo we nie ngabanga nie ngona nie ni muhuthu ona ti kubanga te wenwe muthu ukandika haria Twitter-ini te nie kihiko gitu na nyina ngari tuona tutingithie next phase na ni turenda privacy ukarikia rugano hau ukarikia story hau yes and that is it you call it quit riu gutiri horo wa gutinda ati murito haneire aca na hatire bata atire riu te imagine na ndikoigua ndangwira atiriri lockdown iro ndikoretwo ina itheru tondu oneyo ni lockdown ya mundu ucio urandikite uguo lockdown iramwikire uguo o ria rekire Bill Gates no gwire kirio ucio thina ni ikiro ni ciena tofauti tondu riu haha Bill Gates ri ena mĩciĩ California ena mĩciĩ Hollywood na kuria kungi agikaraga koguo we no gucagura muciĩ umwe ketea athie kuo riu we wita muthuri urikitie kunyitwo ri na wikaraga 2 bedroom wale ka west we no ikaigurukirio thia aria kamae uyo kamareka 1 bedroom au mundu aiga Raila ati ni kubaya ni kubaya ti kwega oye tawo kenere mwathani ati we nduri urakorwo ati na ihinda ati utaroka guku ati muratinda au nyumba thiko 2-3 ai ndangorwo kenyandikire tene kiarema kiarito agiki kiare thina gwire nduri wake seitani riu arahuraga andu angi aria akoragwo nao yake ĩrĩa mbeta kwa ngoma ahithĩtie akoragwo ahithĩte hau akamarahũra na hĩndĩ mokorwo mwarĩkia kũrũĩra ũyũ ũcio ũngĩ nake agĩikia kĩ message rĩu kĩrondo na gĩtahonete rĩ
Ugakiuria ogata maringi ucio ngi ni manenda no akinjiguithire na ngikiigua i uyu nake okuga ni kiekire kuhenie ukuruta maheni ko ndora wenagia kinyari ni mwana wonire